Kuma o riria hotire ihenya ria mita 800 mahenya-ini ma andu ethi ma thi yothe bururi-ini wa Amerika mwaka wa 2014 noguo njata ya Wambui Nyairera yambiriirie gucangarara. Na riu miaka iri thutha uyu Wambui niwe njorua ya bururi ihenya-ini riri thutha wa kuhota mashindano ma gucagura timu ya Olympics maria marahaririirio muciini wa Eldoret kiambiriria kia mweri uyu. Nyairera uria umite Nyeri aroiga we kiria angienda andu mamenye ni ati Nyairera no aumite Nyeri na mamenye Nyeri no kume champions no kume champion na ndirinde nigetha nginya aria mari thutha na aria mothe mangiririria guteng'era kuu thiini wa Nyeri county manjiririe gwika ati manjiririe mathome nanie. Hamwe na mahenya mangi manene maria Nyairera anahota ni ta migathe ya bronze mahenya-ini ma World Indoor Championship o undu umwe na kuhota fedha hindi ya mashindano ma gitaru giki kia Africa ona gutuika hindi ino arateng'erire ihenya ria mita 400. Nyairera niwe utongoretie mbuto ya bururi henya-ini riri ria mita 800 hindi ya mathako ma Olympics na niongereire mayo mehaririria-ini make mbere ya mathako macio ma mweri ukite. Competition igakorwo iri iguru no nie ndihaririirie as long as ni njikite mazoezi gutiri nie ndirona undu ukagiririria. Nyarari iyo iria iri na miaka 21 irehaririria kiharo-ini gia Kasarani na iroiga ati riu ari na ugi wa kuigana gucindana na muteng'eri o wothe kuma thi yothe handu ya ruma. Bado ndirathi na mbere na mehariria ma guthi Olympic na ngihaririria bado ndi na ihenya ngomba guthie mbere ya tukinyite Olympic Monaco. Njoke ndauma riu nigetha njokererie mehaririria-ini ma Olympic na ndirinde guthie guscoop medal ya Olympic. Gushinda ihenya ria mita 800 na ihinda ria ndagika 1 sekondi 58.27 Nyairera ni atigire andu aingi mamakite na aroiga guteng'era ihenya ria mita 400 hindi ya mahenya ma gitaru kia Africa mweri-ini ucio urathirire ni kuramuteithirie kuongerera mayu mbere ya mashindano maya ma bururi. Riu mwihoko wake ni gutigirira ni ahota thahabu kuria bururi-ini wa Brazil ona gukorwo ni agacemania na ateng'eri mari igweta a ihenya riri ria mita 800 ta Caster Semenya wa Afrika ya muhuro na njorua ya bururi wa Burundi Francine Niyonsaba. To second place ahead of the more diminutive Ethiopian Henrik Stottir now starting to make an impression, but she's got a lot of ground to make up to get into challenging